tugukorwo tukiamukira riboti ya mwanya na kuria biashara iragwo ni riene. Reverend Karo Munderu uria ni muhuri biashara na ndungata augite ati biashara niguo yagire no nginya ugie na wetereri na gukorwo na wihokeku na hari kuruta gicunji gia 10. Marikito wa mohoro Maureen Wanjiru ni amucereire na gukorwo agitura haririria riboti ino ya mwanya tukorwo tukimiamukira. Niguo ukinyeneria hari biashara oyothe muhuri biashara ni arabata gukorwo akirimira kioneki giake na muno makeria gwikirira kio. Muthenya wa umuthi turi mwena wa Vineyard Grasses mwena wa town tuko tugicemania na Karo ni muhuri biashara na no ndungata ya Ngai. Bino ikoro gituke muthenya wa umuthi ni guterevera hihi arahota kuiganania maya mothe atia ndugavira mitambo tumenye viri yake ya biashara. Wengi muno Reverend Karo na mahinda maku hiturege tugikuhoya turege tutuira mareto maku ya thank you muno Maureen na ndio opportunity no na Kiheo TV mareto makwa jitagwo Reverend Karo wa Munderu ndi mutungatiri na no ndutaga wira wa biashara ndimitaga tent making tere arutagwo ni Paulo. Yes. Wow. Nitukonete nene cio kinyeneria wina biashara oraruta. Niguo. Itarege tuhutirie hore wege biashara ino. Okuma ministry okihare wira uyu. Ukagwa thiri atia. Reke njuge hindi yo ndanjia gutungata Ngai ri. Hindi yo ahunjia ndonaga mahinyerekeire muno. Na nuguo ndikana kanini ndenda Ngai na ndenda gutungata Ngai. Ona ndio ene ngatuika ati mutungatiri kana muhunjia. No riria ndakuraga ri ni ndariragiria atiriri no nyende gusupportaga ahunjia. Ngikura hari iritu eri ndaranire muno horo wa ministry mwetagwo Faith wa kuhunya ari muinjilisti wa ACK ucio ngetagwo Faith mwetagwo Faith no cio ngetagwo Jane wa Igumo. Ni ndathiaga nao muno magithie kuhunjia ndirio mundu munini na ni ndariragiria ati andu no nyende kumasupportaga koguo niona itanaingira hunjia-ini ri ndariragiria kuruta biashara ndungatage supportage aria me utungata-ini na ngwicia hau no ngayonire my genuine heart ona nie gikinjito utungata-ini koguo my idea ya uhoro wa biashara ndathurite poverty muno tondu nitwakurire na thina muingi muno ciana ikiingatwo ni wingatirwo koguo ni ndakurire no ndu wa guthura thina na ni undu wa guthura thina ri ni ndendire gukerutira wira na moko makwa no initially yari ndutage wira wa biashara nga support andu aria me utungata-ini na ndiokirire ngikora biashara-ini nie ndambire ngiandikwo wira wa nyumba ngicoka ngiuma hau ngiandikwo thoko ya Kiambu ni muthuru ari mukuru muno wetagwo Charles hau ngithukumira tubeca tukinyitana muiritu ngimurata wakwa twi youth hindi yo wetagwo Sara tukianjia kugura maembe tukari in fact twanjirie na marigo meru tukagura marigo tukarinda tugetha handu kamwariro thoko tukianjia kwendia oko ni season ya maembe yathira tukianjia kwendia karati season ya karati yathira tugoka maembe no rithi no retwa inaguo ri nie nyendete maembe muno ngwicia ndariaga hakuhi baita yothe no riu hau niho ndabiriirio horo wa biashara ngikara uguo riria ndahikire ri muthuru wakwa ni ndamwirite nie ingienda na muthuru wakwa tuka kuikania agorire huduma-ini ndi Kiambu hindi yo niguo toikaraga ri ndamobilizaga young people youth tugathie tugeka mission kundu kuguo ri muthuru wakwa hindi yo we ni arutaga wira na ari andu amwe matu supportaga na ni tubeca turia ndirona tunini ngaikia huduma-ini kuguo ni utungata ri ndamenyire ndaingirie utungata-ini itoy horo wa kuheo ndio horo wa kurutira wira na moko makwa nga support uria ndireka na ndagikaranga twahikane muthuri wakwa ngianjia kwendia mitumba weke na tubeca tunini arani support tondu ari mwandikwo kwa Minister of Works Kiambu kuguo hau niho ajiriko aheire tubeca ngianjia kwendia mitumba na tondu kwa kothi yakwa ya mbere yari ya njuiriri ngiambiriria ngiga saluni yakwa ya mbere Kiambu ndikuma hau niguo ndathire njenjetie ngekora riu ndi haria ndi. Wow. Thank you. Yeah. You mete okuraihu
tareke niki gya gituma tareke ukota ko balance yate utugeta kure tubye mekada gukora no mali ukota ko balance biashara no tugeta ya reke njuge atiriri kwendaga tu witaukwo na ugie na goals useti goals ya kiria urenda nindakwira Maureen o haria kiambiriria-ini nindathuire thina muno kuguo nindakorire njugite ati no nyende kuruta wira na moko makwa tondu ndingera gukora na thina kana ciana citu ri igakura na thina uria nie ndekorire ndina guo ngikura kuguo ndanjiriria biashara ndakwa ndanjiriria ya nguo ngiuka ngiiga ndanje ya nguo ngicoka ngiiga wira wa saruni igicoka dukera ndagite saruni Kiambu yari nene muno in fact nene biu undu ndagayanirie gatuka kaiga no rumweno ona kanini gukira o nginoti hena need ya andu ahoka aria mendagia indo Kiambu ri maragira Nairobi koguo ngegania saruni ngiiga tuindo twahuka riu nie ngathie ngagura na wholesale makagira hau handu ga guthie Nairobi na reke njuge Ngai ni arathimire wira ucio tondu andu mokaga tara-ini yani ta muberethi wa mai tondu ni ndahuthiria huka thabari ya guthie Nairobi na ndiramendiria almost uria maragura koguo ngithie uguo ngima Kiambu ngithie Thiiri kuria twari na kanitha uria twaigira wa mbere na kuu nikuo ndaigire cukuru ya njuiri na ngicoka ngiiga riu next to the church na ngiiga saruni tucoka hindi ria kwari na haro ya the former minister Micoki na andu amungikiri undu ucio ni watuthunguthirie koguo tukiremwo ni gukontinue na saruni ngithama hau ngiuka guku Nairobi tafeta ngithamiria saruni kuu ngiikaranga igikinya handu nake mwene building yo yari na ngoroba igiri ni ndakumemora ake ya ndaihu koguo riu tukihinga riu ni wira wakwa saruni ngitigana naguo riu ngicoka biacara-ini ya kwendia cia beauty migathi jewelries ndari na duka Du Bois ndamihingire maybe 3 years ago yeah Thiiri thuba wa miaka ĩyo ndokoretwo ũkĩruta ũhoro wĩgiĩ biacara Thiiri nĩ kĩĩ gĩgũkorwo ũgĩtĩra atĩ wĩ ndungata ya Ngai nĩ wĩigĩte biacara ĩkarũgama nĩ achievement ĩrĩkũ wonete reke njuge ũndũ ũrĩa ũmwe ũkoragwo wĩ motivation yakwa rĩ ya gũkorwo ndĩ mũhunjia na ndĩ biacara rĩ ministry nĩ twĩtwo andũ aingĩ maũndũ-inĩ maingĩ na grace itiganĩte kuri pastor witagwo grace yake ni ya Local Church ni kureithia kanitha uri enaguo ngwire ni mwito wakwa muno ri it's not mainly the Local Church na nikio ningenaga ni Ngai ni muthuri wakwa to nake no muhunjia no ni kuma tene o haria wiretu-ini wakwa ri njitetwo in the mission field na nikio ona ndarehaga youth hamwe tugathie mission Kirinyaga turatuthiaga koguo ni ndametaukirwo mwito wakwa ri mainly ni wanja koguo ngenda guthie na mbere na biacara nigetha nditindaga ngira kanitha ni ndirathie Uganda hotherai ni ndirathie tondu ndamenye mwito wakwa muno it's not mainly the Local Church ni wa equip the body of Christ koguo nikio ndendia guthie na mbere na biacara nigetha ngakoragwo riria ndirabatara gatigiti ga guthie Tanzania ri kana gagukuthuka na haha haria hangi Ngai anginduma ri ndirahota gutinda ngira kanitha koguo no njuge achievement imwe yakwa ri biacara ciakwa ni cindeithagia maingi gu support na kuriha nginya matigiti ma kuria ndirathi thengio ngono ni turegera Karo wira waku ni hoto thoko turenge ugitithiria mbeu njibi horo wiki kumehe mieke ya mawira hari wira-ini urakiruta yes ni ndimaheaga mawira ona guku no ukuona amwe koguo ni hotaga kuhe andu ethi chance ya magoka tukamatrain tukamandika riria Ngai atuhe opportunity ya kwandikana na undu ungi achievement ngiuga ndana kena ni Ngai kundeithia ri ni undu uria ndanathoma na thina na ngagerera maundu-ini mena moritu ri ni ndanahota gu support ciana nyingi igathoma especially high school ni ngoragwo na muradi supportaga girls na sanitary pads every mweri uguka guthira every Sunday ya mwisho ri kanitha gwitu ni supportaga tuiretu Ngai ni andeithĩtie ni thiete kundu na guku kwi mathina maingi muno ringi Kilifi ngathie ngeka mission cia macukuru koguo ni njugaga atiri biacara to nie ni nyendaga Ngai utugi uria hete ri ukahutia mundu ungi no ka encourage mundu ungi
hitege mutungatiri muno makirende tona atumia yang ara tareke me kuja kanitha kana kanitha ya muno ituigwa andu ingi muno makiria makiorotwo uhoro wigie meho bina kinake ongereria mutumia atia umrahi mutumia ucio ari utungataini uhoro wigie hoka ni kwigithia na biashara ngona hoto koroma kiyukiri kora kamere ya ino nyende kwariria andu aria anini ndimere no hote gukorwo wi utungataini na still Ngai akuhe grace ya gukorwo hena kaundu kangi ureka na njuge mandiko thiini wa atumwo 20 ri mugaga uhoro wa Paul na Paul ari na utungata munene muno ona gukira ithwe twitha ici no mandiko matwiraga ati nigetha ndakahinyiriria shirika aria tungatagira ri ni ikaraga thi agathondeka njua na hau niho challenge yakwa ndeheire yo agikorwo Apostle Paul ena makanitha maingi mundu ni araruta ena utungata munene na ndire ndirakinya hau no ni arona ndagika na ithuothe tuhetwo mathaa 24 ni arahota kugaya mathaa make agaikara thi agathondeka njua hau niho motivation yakwa yanjiriirie na ngaigwa ona ndingenda gutuika ndirahinyiriria shirika ingenda ni gukorwo twagia na muradio na niire ndiraruta iria maheire ndiracoka biacara-ini na ni ngaruta na ni ngacangira uria Ngai areka kugo no nyende kwariria mutumia we hau ndimwire ringi ni hindi araingira ministry-ini na to ministry ni ri needs nyingi muno ministry yakinya ati ni ragu support ri wambaga gukorwo ringi ni wa mi support kuo ni njiraga andu ati especially korwo wi wira na Ngai ni agwita atangikorwo Ngai akwariria so clearly utige wira ucio ndukambe kuutiga kana ungikorwo he kaundu kangi ungika ri nigetha uhote gu support family yaku ndikae guthekererwo ciana ciaku ihote guthoma ni very important gukorwo wi utungata-ini no kuri kaundu kangi ureka tondu ndumwe njugaga ni atiriri morini twakira mandiri twarikia githomo sandiri ashirika ingi ni mathire mawira mao kugo nani ri handu ha guikara nyumba ri kana ndinde ringi kanitha ndi undu ndireka ri ona ni njethe kaundu kangi ngagaya time iyo of course priority yakwa ni ministry no ngagia na time ingi Ngai akandeithia ngako ni kuri undu ungi ndireka ungirehe king'otore support ministry support maundu maria Ngai ejihokeire yeah alright biacara ino ri tutinajia haha it's very interesting tondu ndakwira ndari na nduka ya jewelries Dubois na twanjiriirie na kwendia sunglasses macicio maya sunglasses na Ngai agituteithia ni twendirie biu we na hau no ho Ngai atuheire idea itungeja kwendia optical frames tukianjiriria na hau no Ngai atuteithia tugithie tugikora uguo tukiona atiri no tuhote kugia na a clinic twethe mundu thomete ndagitari wa maitho riu thi tugakorwo ni turenderia andu sunglasses turenderia andu miwani na hena ndagitari uramarora nigetha tukorwo tukinyanirite kugo tutianeje hato ni thabari tuthiite na ni thabari ndaihu. Thank you. Yeah. Biacara nyingi ni thinitie andu na birimwe twathoma muthenya wa umuthi ati mundu ni rabatara ukorwo ari na aruti a wira agiriru kana ehokeku ni gutigira ati biacara ya mundu ni yagirira na ndina muhe hathara ngiribotera Kiondo TV njitagwo Morina Wanjiru.